Ria kieha nirigomeire aikari itura ria Gikambura mwena wa Gikuyu thutha wa mũtumia ũmwe mũkũrũ kũhĩra gwake nyũmba na gũkua mwaki ũyũ ũratuĩka wanjĩrĩirie mathaa ma thaa 5 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcina indo cia makiri ma mbeca. Ũthuthuria wĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ no ũrathiĩ na mbere tondũ mwandĩki witũ Charles Gikuga Kariuki aratarĩria. Mĩaki maita merĩ ũmwe wanjĩrĩirie rũcinĩ kĩndũ ta thaa 4 thaa 5 cia rũcinĩ na tũnyitanĩire na KFS na andũ a community na tũhotire kũhoria mwaki ũrĩa ũthũkirie area eigana kĩndũ ta hectare ng'ima. No thutha wa kũhoria ningĩ mwaki ũcio nĩ wonekire thutha wa ithaa rĩmwe ũgĩakana hakuhĩ na block ĩyo, na hĩndĩ ĩrĩa tũmuvire-inĩ tũgeririe kuona nĩ atĩa tũngĩka na twanyitanĩra o rĩngĩ na timu icio na twahota kũhoria. No twende kuga nginyagia the fire brigade ya Kiambu County nĩ tũteithĩtie mũno tondũ they are both two fire lorries have actually been nĩ ikoretwo ci haha na ikahota gũtũteithia kũhoria mwaki ũcio. Mũno tũreciria tondũ area nĩ ikoretwo na barabara nyingĩ cia andũ arĩa makoragwo magĩkĩrania area nĩguo magĩthiĩ mawĩra mao, no gũkorwo hihi mũndũ no akorwo akĩnyua thigara ate kamwaki kau kahota gũcause kĩndũ ta kĩu. Nĩ tũkũrutithania wĩra na community ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa area ĩno na tũhote kuona nĩ twama sensitize mũndũ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wa mwaki. Kahinda gaka tũĩ atĩ kĩndũ gĩothe nĩ kĩũmĩte na gũtirĩ mbura. Nĩ tũĩ mweri wa ĩrĩ nĩguo ũrĩa mũritũ mũno tũragera, no nĩ tũĩ atĩ nĩ tũkũrutithania wĩra na andũ othe system ciothe KEFRI, KFS, the county government, na nĩ tũkũruta wĩra na the security agencies in the area tuone atĩ nĩ twahota kũrehe ũhoro ũcio wĩgiĩ mwaki ũrĩa ũngĩthũkia kũndũ kũnene. Ũmũthĩ twaruci kĩndũ ta hectare ta 3 na tũkũhopu atĩ kwaura undergrowth nĩ gũcoka na mĩtĩ ĩyo nĩ kũhethũka. Sasa kwa shetani kutakuwa hivyo.